Nĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa 92 kĩa macindano ma nyĩmbo gũkũ bũrũri-inĩ, igongona rĩrĩa rĩarehete atongoria matiganĩte hamwe. Nĩ igongona rĩrĩ gavana wa kaunti ya Meru Kirito Murungi arahũrĩire kaunti yake ndebe kĩo nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri mwega na thirikari nene kũratũmire macindano mu matwarwo kaunti-inĩ ya Meru, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na magongona mangĩ makoretwo magĩtwarwo kaunti-inĩ ĩyo. I do not take this event for granted, neither do I take our traditional dances and culture for granted, because I do remember during the colonial days the white people had passed a law banning excessive dancing by natives in Kenya. And part of our struggle for independence was to restore these dances. Oho Kirito nĩaranĩire atĩ kaunti ya Meru nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra ũkũria wa iheo na ũgitĩri wa ũndũire warwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We are here not only to participate and enjoy our traditional dances, music and culture, but also to discharge a constitutional mandate as government. Mũnene wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũndũire Josephita Mukombe nĩaratarire atĩ makoretwo magĩtwara macindano ma kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo kũhinyĩrĩria ũrũmwe na njĩra ya kũrehe andũ kuma mĩena mĩtiganĩte handũ hamwe. The important of all is our values, our value system that we have passed from generation to generation. The value system that has helped to unite us, the value system that has bound us together is what culture expresses, and is what culture wishes to express to our future, to our children, even to ourselves, that we have a value system that we need to maintain. Handũ na Kameme TV jitagwo Maina wa Kuria.